Theophilus TV, Murata wa Ngai. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Theophilus Church Jathaini mena mahoya makuhinga kuria na kunyua kwambiriria thaa 1 cia rucini inyagia thaa 1 cia hwaini, ugitongorio ni Archbishop John Githire. Mena Bishop Recho wa Kuria. Wi mwega Ngai ithe, wewe ikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki twaiga wi mwega. Jesu we ũrũgamĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe wi mwega. Roho Mũtheru wehokeirwo gũikara na ithuĩ gũkũ thĩ twaiga wi mwega. Nĩ twakwambararia. Nĩ kwambĩrĩria Monday ya tariki 6 mweri wa gatatu nginyagia Sunday ya tariki 12 mwaka-inĩ ũyũ wa 2023. Ngai Mũtheru na wi Ngai mũnene, nĩ twagũthathagia, twagwĩtigĩra mũno. Wi Ngai ũtarĩ itherũ, bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ tũkuonete. Nĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jathaini, Ngomongo Marũrũi. Ndukae kwĩrira gĩtũmi kĩa mũrũgu akue mũtharaba-inĩ, ndukae kwĩrira Ngai. Nĩ mahoya ma thikũ 7 ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nigetha twithaithanĩrĩre kũrĩ Ngai mwene hinya wothe. Oguo wahonokirie Nuhu marĩ 8, oguo wamahonokirie, noguo kũhonokia, noguo kũhonokeria athuri aya, noguo kũhonokeria atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona noguo kũhonokeria kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ndagĩtua thabina ĩrĩa yahonokeirie andũ 8, ĩno nĩyo kũhonokeria andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mutugi, muigwana na muhoreri, ukatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na
nanie nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tutigaine gukuhiriria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tutigaine gukuhiriria metha-inĩ yaku Mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe.
ndahoya unjiguirire tha rucini ruru Ngai ni tondu we niwe unjui makiria ma uria ndiui na we niwe Ngai kigongona kia matu-ini uthurite na ukanyamura na ukajitiriria maguta niwe unjaragira metha ino kiroko twi hamwe na athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi nigetha twarie mugambo waku Ngai nie ndire indo ingihota kwikira utahotithitie ndire indo ingihota kuga Mwathani utandeithitie uria nguga no uria ngwaria no ndahoya kuhithwo muno niwe Ngai kigongona kia ma ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia no utagarurukaga ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no menyo no tauku na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo nigukania thino uhoi wa mihianano nigukania thino mawaganu ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we wahotithia Mwathani nigukena na nigukwira muno nigukena muno nigwinyihia muno Ngai witu kigongona kia matu-ini ukihuthira tu ota kindu giaku kia wira njiguirira tho ukihuthira no ririkane ndi mundu umbite na moko maku no ririkane ndi mundu uciaritwo guku muhuro wa riua agakurira mawaganu-ini na mehia-ini ona maundu-ini maritu Jehova ndukae kurora wonje wakwa kana uhuthu wakwa we wi Ngai uyuirwo ni tha wi Ngai uyuirwo ni utugi ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno nindakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia muthinjiri mwega nindagutia muno Ngai ngihoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe nindahoya unyonekanira ni tondu we niwe Ngai witu ni thengiu ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya unengerete mahoya-ini maya ma rucini ndacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri Ngai kigongona kia matu-ini we uikarite guoko-ini kuoria kwa Jehova Jire ni ndagutia ni tondu wa utungata uyu wa mahoya maya ndanengera na programu ino moko-ini maku Mwathani Jehova mihithage no tuhe fifa no tuhe gwitikirika riera-ini riri ndaregana na mbara ciothe cia riera-ini Ngai kigongona kia matu-ini irathimo iria werekeirie kuri ithuĩ ni tuciamukirite hinya waku uria werekeirie kuri ithuĩ ni tuwamukirite twaregana na mbara ciothe cia riera-ini iria irehagwo ni mucukani twetia muraika murui mbara nigetha turuwirire na tuhotanire mahoya maitu kuria mohagirwo riera-ini na kuria mahingagirwo Jesu muru wa Ngai tuteithie no tuhotanire indo citu cia nohwo Mwathani wanaciohora ritwa riaku rirotugira rathima moko maya maitu rathima meciria maitu na mĩĩrĩ ĩno itu itikira Ngai kigongona kia magututeithia nigetha tuhote kwanirira na kuga wi muru wa Ngai uria wi iguru muno thino yothe igue na emenye ati ni uragira kanitha na nduraikara Ngai wakwa Mwathani wakwa tuteithie kuhunjiria andu aya nigetha maigue mugambo waku Ngai no tuhuthirie tungata uyu ni tondu ni uri tha na ni uri hoti tuhuthirie wira uyu ni tondu wi hinya muingi tuheage uge no tauku no menyo no tauku wa maundu na nigetha Ngai kigongona kia matukugocithie na tuguteithie twirireirie gugaturania nawe miaka itari muthia guku thi ni turamenya twikuo gwa kahinda kanini no turiuma thino no turikua tuthire no kiondu kiugo giaku gitithiraga na gitikuaga Jehova Ngai kigongona kia matu-ini nikio tweririria muno uthingu no theru tondu itithiraga ni ciaku tuteithie guikara turi athingu ithuĩ tandu no tugerie no turemwo no kiugo giaku ni gigutuhotithia tondu ni kiugi mbari ciothe na ni kiohoraga twi moko-ini maku we Ngai wa iguru we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini we Ngai hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe turirikane utureithie no tutungate Jesu kigongona githeru ndenengera na moko-ini maku ngikwira unjiguirire tha na Ngai wakwa Mwathani wakwa unyite guoko ariwe nigetha ndikae kwerekeria kirindi giki kuria gitagiriire ndeithia kumiria ruru ruru Mwathani ndeithia kunyitirira ruru ruru he roho wa umenyo na ugi nyitirire athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi na nigetha othe ndigirire ni makinya ikenero kuria Ngai kigongona kiama mundu wothe akoragwo akiririria wendi wakwa ni tugaturania nawe hamwe nao miaka itari muthia wendi wakwa Ngai kigongona kiama ni tuinamirire Ngai wi uturaga muoyo no tutikanae kuinamirira mihianano ndeithia Ngai kigongona kiama ndikana misiri kanitha waku ndeithia ndikanae kuhitithia kamwe gatutu hotithia Ngai kigongona kia matu-ini nigetha wira waku rugame guku muhuro wa riua
we niwe nguhunjia na niwe ngwaria uhoro waku na we niwe uhotithagia na niwe umenyithagia uria urenda na uria utari ritwa riaku rirotugira muno Ngai ni ndaguthaitha ndukae kuriganirwo ni nie na riri muthamaki ndukae kwaga kuhe ugi no menyo no tauku na wendo wa kiugo giaku muno makiria nigetha hote guthomithia andu aku na nigetha hote kuongerera andu aku ugi na hote kumatigithukania na uhoi wa mihianano ona uria wihithite muno ona uria utarataukika ukahe roho wa ugurio nigetha ngamataurira na makamenya ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno wi Ngai hamwe nani itikira kundongoria riwe kiria giothe mbatarite moko-ini maya makwa njikirira ni tondu wi Ngai ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki ndaria kirathimo iguru ria thuria na atumia na anake na airetu ona ciana nyinyi maririkane no matoranirie aria turi nao mari mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane aria turi nao mari thiini wa bũrũri-inĩ witu wa Kenya maririkane miena yothe ina yumaga ruhuho ndetiganiria hariwe mwathani itikira tukuhuthagira ta kindu giaku kia wira itikira tukuhuthagira ta kindu giaku mwathani Jehova nigetha kanitha waku mahinda maya Ngai kigongona kia matu-ini uigue no menye no taukwo ni wega no nene waku Jehova ndeithia Ngai kigongona kia mahuthira na undathime ndeiga moko-ini maku Ngai ngikwira kigongona giki gia Theophilus TV ki moko-ini maku wega waku reke tuigane kiugo giaku reke gituigane githima giki niwe wenjete aria mari nyuagira githima giki mwathani ona makihunaga Jehova ni mari cieraga ni mari tigaga kuhuna aria mari nyuaga githima giki Ngai ona matari na maciara ni mari giaga maciara ni tondu ni githima giaku na niwe wenjete kiugo giaku nikio githiini wa githima giki na giticenjagia ona kana gikagaruruka kiugo kiria kiri ugitiri kiugo kiria kiri uhonio kiugo kiria kiri na upako wa mithemba yothe twi moko-ini maku Ngai ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio we uyuritwo ni tha ni thengio we uyuritwo ni utugi muthenya wa umuthi twaiga moko-ini maku tugikwira Ngai kigongona kia ma tugitire no tutigithukanie na uru wa muthenya wa umuthi tugitire no tutigithukanie na mirimu ya muthenya wa umuthi tugitire no tutigithukanie na mikosi na mathina ma mithemba yothe maruo mothe twehererie ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti tutongoria riwe ni tondu we niwe Ngai witu tugitire riwe no tumenyerere riwe ni tondu we niwe uhoti witu kigongona kia matwi moko-ini maku tuteithie ututongorie maundu-ini mothe wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu na ithuĩ ni tugukwira ni matua mega na marumu tutuite makwaga kuinamirira Ngai iria ikaiguaga Ngai cia mihianano Ngai iria uthuire Ngai iria itaragia icio tutikuinamirira tugutura tuinamirire Ngai uria uturaga muoyo na gutire Ngai ungitiga we niwe Jehova Jire we niwe Jehova Nisi we niwe Jehova Lava we niwe Jehova Sidikenu we niwe Jehova El Shaddai we niwe Jehova Shama maritwa mothe makugegania ni maku na ni ukenaga ukimetwo Ngai wa iguru we niwe Ngai uria twiriragiria we niwe tuguturira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ni ndakwinyihiria muno muru wa Ngai uria wi iguru muno ni ndakunenehia muno we mwene ugitiri we mwene thayo we mwene uhotani we uyuragwo ni tha no tugi gakinyirira andu aku tuiguirire tha no tugi waku tukinyirire ni wega Jesu kigongona githeru ni wega Jesu kigongona kia matu-ini we muthinjiri wa thinjiri Ngai wakwa munene wa nene ni ndakunenehia muno Ngai wa iguru ni ndagutugiria muno muriithi mwega ni ndakwambararia muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai we uratoririe gikuo na kwa ngoma we uratoririe mihianano yothe ritwa riaku rirotugira we uturite utoranitie thino ugatoria Ngai iria itaiguaga na Ngai iria itaragia ni ndakunenehia muno Jesu witu ni ndakwambararia muno muriithi mwega ni ndakwambararia muno mutheru wa theru ritwa riaku ni inene na ni riri hinya
ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage, nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ tũcokagĩria mahoya, nawe nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha one ha kũhurũka, twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, we mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga harĩ we, tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tiaima tawa manyu todo dumane goka du
Adugiri nyingereu maikaire makomete Idwe na idwe twehokete ate noe gushoka Watia imata wamanyu more nawe do monene Mwathanie hakuethoka mata wane mawatio Ehakuhe mohikania Niaroka Nuarekinya Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria Watia imata wamanyu more nawe do monene Mwathanie hakuethoka mata wane magwatio Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ Twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja Watia imata wamanyu more nawe do monene Mwathanie hakuethoka mata wane mawatio Watia imata wamanyu more nawe do monene Mwathanie hakuethoka mata wane mawatio Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu aroneneha. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesu witũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Na wĩ karibu sana nĩgetha tũtwarane hamwe nawe. Tondũ nĩ gũthurwo ũthurĩtwo no kamũrwo na Ngai witũ agakwĩhokera ũtungata ũrĩa kwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No ngĩkorwo ũtehokeirwo kĩgongona no ũkorwo ũtathĩrĩirio kũruta wĩra thĩinĩ wa kĩgongona nĩ gũkĩnyira ũkĩnyiraga. Wĩra waku ũkĩruta ũrutage ũkenete na ũgakĩruta wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ngenetio nĩ Jesu witũ na ngaiguĩrwo tha nĩ Ngai na ngamenya gũkũ thĩ ĩno twĩkuo gwa kahinda kanini no kĩrĩndĩ kĩreciria nĩ gĩgũtũũra kuo na tũtiĩtũũra kuo. Nĩ ihinda rĩa gwĩka wega, nĩ ihinda rĩa gũtwarana na Ngai na nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai.
rekei tuhoe nigetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu we ũthamakaga thĩ ĩno yothe nĩ tondũ wĩ Ngai, ũthamakaga ngoro-inĩ cia andũ aku na meciria-inĩ ma andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete, ũgitagĩra na ũkarũĩrĩra andũ arĩa wendete nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wa kũgitĩra ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ithuĩ tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tũtiagĩrĩire maitho-inĩ maku. Tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Tũthambie tũthere nĩgetha twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Jesu witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa wambĩrĩirie, igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩwe ũraruta na nĩwe ũratwarana naguo na nĩwe ũgũka kũũrĩkia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũtheru mũtheru mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ona wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na igũrũ rĩa maũndũ mothe tũkoiga wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũhe na gũtwĩhokera mahoya maya na ũtungata ũyũ. Watwĩhokera nĩ tondũ nĩ ũtwendete, na ithuĩ ũgatũhe wendo wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, gĩkaga gũtũnyira na ithuĩ tũkaga gũkĩnyira. Tũkaruta wĩra Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha tũkũgocithie, tũgũtĩithie mũthamaki wa thamaki, tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ambanĩrĩria na ithuĩ, twarana na ithuĩ Ngai, no tũtongorie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici, nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa twĩhokeire ũtungata-inĩ ũyũ, twĩ moko-inĩ maku. Ambanĩrĩria na ithuĩ, twarana na ithuĩ, no tũgitĩre no tũmenyerere nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu na gweterera kwanyu. Kanitha ũyũ nĩ wa Jesu Kristo, na wĩna arũmĩrĩri aingĩ ũrĩa ũtangĩciria. Wĩna andũ aingĩ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, na wĩna andũ aingĩ arĩa Ngai arehokera maũndũ manene. No nĩgetha wĩhokerwo no nginya nawe wĩhokeke. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ njĩra ciao nĩ hingũku cia kũrĩa megũthiĩ kũhunjia na kwaria ũhoro wa Ngai. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, arĩa mũthiaga training ya arimũ, mũthiaga training ya arimũ mĩaka ĩigana? Arĩa manathiĩ, arĩa manathiĩ training ya nurse, mũthiaga training ya mĩaka ĩigana? Arĩa mwanathiĩ training ya jeshi na Kenya Army, niĩ ya Kenya Army nĩ ngĩũĩ tondũ ndahĩtũkĩire kuo kũrĩa Girigiri, na ngĩtũrĩinwo hanini ngĩrwarithia tondũ ndiendete wĩra wa thigari. Gĩcokio na gũkũ raia. Bwana asifiwe sana. Mũthiaga training ya mĩaka ĩigana? Ũkiuma kũu rĩ, thukuru ĩyo kana kĩrathi kĩu rĩ, nĩ ũkoragwo ũhĩgĩrĩire ũndũ ũngĩthomithia ciana, nĩ ũkoragwo ũhĩgĩrĩire ũndũ ũngĩhota kũhe mũrwaru ndawa, nĩ ũkoragwo ũhĩgĩrĩire ũndũ ũngĩhota kũgitĩra bũrũri. Bwana asifiwe sana.
Githio na ndũgĩkoragwo na certificate ũkoiga nĩ ndĩrarĩkirie college, rĩu nĩ wĩra ndĩrenda. Nĩ ndĩrarĩkirie training, rĩu ona nĩ promotion injetereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ tũkoretwo twĩ training nditũ, na nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩĩtĩkia na kwĩĩtĩkĩra. Na ndũkanambĩrĩrie na mũgambo wa kwĩnyarara. Bwana asifiwe sana. Na nĩ hĩndĩ twĩ kĩgeranio-inĩ nĩgetha tũheo certificate ya gĩthomo kĩrĩa tũthomaga mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ twĩ kĩgeranio-inĩ, nĩ hĩndĩ tũreka practical, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ nderwo degree course is normally 3 years. Ũguo nĩ ũbatiĩ gũkorwo na degree. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũiguĩte ũhoro ũyũ makĩria ma mwaka ũmwe na nuthu, mĩaka 2, mĩaka 3. Ũrenda gwĩka atĩa na gĩthomo gĩkĩ akorwo ndũgũthomithia? Angĩkorwo ndũkũrutana ũrenda gwĩka atĩa nakĩo? Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, tiga kũigua wĩna thĩna, tiga kũigua wĩna ruo, tiga kũigua wĩna guoya. Bwana asifiwe sana. Menya Ngai nĩ abatarĩtio nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wama. He kiugo tũgũceaga na Reverend Lecho gĩ thĩinĩ wa Johana 2, na nĩ gĩatinda gĩkĩhũra mũtwe wakwa mũno. Na tũtanaingĩra ũrutani-inĩ, nĩ ngwenda tũcee kiugo gĩkĩ nawe. Thĩinĩ wa Johana 2 kwambĩrĩria 12, tũtigũthoma yothe. Na kwĩ hĩndĩ ndakwĩrĩte ibuku rĩa Johana rĩrĩ ũrutani warĩo, na nĩ rĩrĩ ciugo nditũ na ciugo cia ũũgĩ. Nĩ rĩrĩ ciugo nditũ na ciugo cia ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, nĩ rĩũgĩ mũno. Tondũ Johana ũyũ ririkane nowe Johana wa kũguũrĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Narĩ mũtũmwo ũmwe wa arĩa anene. Arĩ mũtũmwo ũmwe wa arĩa anene. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũguo ibuku rĩrĩ rĩake nĩ andĩkire ciugo nditũ mũno, na ciugo ciĩna ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai, na ciugo ciĩna ũmenyo mũno wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩkĩ nĩ tũgũkĩaragia na nĩ tũgũceaga hamwe na mwarĩ wa ithe witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Johana 2, John the Gospel, tondũ Johana nĩ harĩ wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ na rĩu ũyũ, na andũ nĩ mahĩtithanagia mũno. Ĩno nĩ injiri, macio mangĩ nĩ marũa ma Johana marĩa ma mbere, ma kerĩ, ma gatatũ, na nĩyo ĩtagwo waraka. Bwana asifiwe sana. Waraka wa Yohana, injili ya Yohana. Bwana asifiwe sana. Ni 12:6. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Maandiko marauga atiriri, thutha ucio agitherera Kaperinaumu. We ni Jesu Kristo na nyina na ariũ a nyina na arutwo ake. Ngurubu ĩno nĩ wona nĩ ngurubu nene. Bwana asifiwe sana. Na magĩikara kuo tũtukũ tũtarĩ tũingĩ. Bwana asifiwe sana. Yes, a pastors noyo waraka. Magĩikara kuo tũtukũ tũtarĩ tũingĩ. Na hĩndĩ ĩyo Bathaka kana Pasaka ya Ayahudi nĩ yakirie gũkinya. Ũguo rĩarĩ ihinda, na haha thikĩrĩrie mũno, rĩarĩ ihinda rĩa kũharĩrĩria Bathaka. No ihinda nĩ ikinyu rĩa kũharĩrĩria Bathaka, no kũrĩa Bathaka ĩngĩharĩrĩrio kwarĩ thoko. Kũrĩa Bathaka ĩngĩharĩrĩrio yarĩ ndũnyũ. Kũrĩa Bathaka ĩngĩharĩrĩrio kwarĩ wendia na ũgũri. Bwana asifiwe sana. Maandiko marauga atiriri thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13, na rĩrĩ Bathaka ya Ayahudi nĩ yatuĩte gũkinya, nake Jesu akĩambata Jerusalemu. Tareke ngũhe rĩtwa rĩngĩ rĩa Jerusalemu, ndĩciragia, nĩ niĩ ndĩciragia, no nyite mũno. Jerusalemu nĩ ndĩmĩtuaga niĩ ndĩ gĩthiro wa Waithĩra na Nding'ũri meciria-inĩ makwa, macemanĩrio-inĩ ma andũ arĩa athingu. Na ndithomete kiugo na ndikana harĩ ũndũ ũguo nĩguo ndĩmĩtaga hakwa. Ngona nĩ gwatũnganagwo nĩ andũ arĩa marathiĩ gwĩka wega, nĩ gwatũnganagwo nĩ andũ arĩa mareharĩrĩria ũhoro wa ũtungata, nĩ gwatũnganagwo nĩ andũ mena ruo na ruo rũgathira, na no gwatũnganagwo nĩ andũ mathugundĩte gwĩka ũru. No niĩ ndĩgũtuaga macemanĩrio-inĩ ma andũ arĩa athingu. Jesu agĩikara tũtukũ tũtarĩ tũingĩ hamwe na arĩa maciaranĩirwo nao. Mariamu nĩ agĩire ciana ingĩ, nĩ agĩire anake angĩ, na nĩ agĩire airĩtu angĩ. Na Jesu agĩikara na andũ a tũtukũ tũtarĩ tũingĩ. Bwana asifiwe sana. No tondũ Bathaka ya Ayahudi yarĩ hakuhĩ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩambata Jerusalemu. Nambata Jerusalemu, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa? Nĩkĩo ndakwĩra Jerusalemu nĩ macemanĩrio-inĩ ma andũ arĩa athingu, nĩ icemanĩrio-inĩ rĩa andũ arĩa athingu. Na tondũ rĩrĩa icemanĩrio rĩa andũ arĩa athingu, andũ arĩa marĩ kuo nĩ magarũrũkĩte meciria, andũ arĩa marĩ kuo nĩ magarũrũkĩte ngoro, andũ arĩa marĩ kuo matiarĩ na ũngai thĩinĩ wao, kũihũrĩte biacara, kũihũrĩte maheni, kũihũrĩte ũhinga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũkũgeragia kwaria kiugo gĩkĩ kũringana na mahinda ma mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na kũu hekarũ-inĩ agĩkora andũ arĩa mendagia ng'ombe
abonyite ng'ombe itajiragia atiriri waingĩria ng'ombe hekalu nigetha ũmĩendie utare ng'ombe ĩyo nĩ ĩrĩ thuguma kuo na nĩ ĩrĩ mĩa kuo na ingĩ nĩ ndwaru mũrirũ ũguo no irĩ harũ ng'ombe ĩyo nĩ ndwaru nyondo mastitis nĩguo mũrimũ ũcio wĩtagwo ũguo no ĩrĩ kamĩrwo iria thĩ wambe ũtare gĩko kĩa ng'ombe gĩgiki kĩingĩrĩtio thĩinĩ wa hekalu. Bwana asifiwe sana. Gĩko kĩa ng'ombe gĩgiki kĩahanaga atĩa na yaingĩrio hekalu ya Ngai yenderio kuo ĩgũrĩrwo kuo na kwario ihĩĩ njaganu rĩngĩ ici akamaga ng'ombe ikomete irorete na igũrũ kana na athuri arĩa matakoragwo hihi makinyĩte macai kwao rũcinĩ no makamaga irio rĩu makanyua na rĩrĩa rĩatigara magaito hau. Aba woĩ gĩko kĩa ng'ombe no ũingĩririe gĩko gĩkĩ hekalu. Ng'ombe ndĩoĩ hekalu, ng'ombe ndĩoĩ kitchen gwaku no iria rĩakamwo rĩtwaragwo kitchen rĩgagĩcamũrwo rĩgakĩigwo fridge ndĩoĩ hekalu. Niki kĩratũma nginya ihinda rĩrĩa tũrĩ tũingĩrie maũndũ mahana ma ng'ombe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Gĩko kĩa ng'ombe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Hekalu-inĩ agĩkora andũ arĩa mendagia ng'ombe taingĩra thĩinĩ wa ng'ondu taingĩra thĩinĩ wa ng'ondu. Ng'ondu nĩ nungaga ũru. Ng'ondu ĩno no ĩrĩ mĩa bibi hau no ĩrĩ thuguma na mũndũ ũingĩrĩte ng'ondu-inĩ na ng'ombe-inĩ ũgĩtũngana nao na hau nĩ ũkũigua no ũyũ aranunga ng'ondu nĩ ũndũ wa maguoya na maũndũ marĩa mangĩ. Taingĩria gĩko kĩa ng'ondu thĩinĩ wa hekalu. Ng'ondu ĩyo nĩ ĩgũthiĩ kĩoro kũu nĩ ĩgũthuguma kũu na to ũguo tu harĩ ũndũ ndariganĩrwo. Kĩgongona kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Sulaimani akaga nĩkĩo gĩkĩ. Andũ arĩa mathomete mũno na makohĩgĩrĩra mũno maũndũ-inĩ na arĩa moĩ gũtuĩria maũndũ mũno kũrĩ mabuku metagwo encyclopedia, a big controversy, Maisiraeli moigaga ihiga rĩgĩicũhĩrio haha, ihiga rĩgĩicũhĩrio haha rĩoyagwo rĩgakorwo rĩraigĩrĩrwo kũndũ tarĩ muru. Ũguo rĩaicũhagĩrio rũirũ rĩgĩthiĩ gwaka rĩ muru ona nĩ hakuhĩ rĩ muru nĩgetha kĩ harĩa harathondekwo ha Jehova Ngai rĩ hatikaigue mwananio wa ihiga rĩu inegene rĩu rĩna bundi. Ũguo kĩgongona gĩakĩtwo na njĩra ya ũtheru nondũ gĩakinyanĩrĩtie ithimi cia kũgocithia Ngai. Na ndakwĩra nĩ arĩa mandĩkĩte mabuku manoiga makageria kuanalyze. Bwana asifiwe sana. Ihiga rĩathiaga rĩgathimwo, mabundi magatwarĩrwo measurement nĩgetha gũtikagĩe na inegene rĩicũhagĩrio na kũu. Ũguo mokaga macemete nyũmba ya Ngai kuma mũthingi. Ithuĩ tũcemaga nyũmba cia Ngai iria njake no tũtiramenya mahiga marĩa tũraranga igũrũ nĩ marĩkũ. Tũtiramenya mĩthanga ĩrĩa tũraranga igũrũ na akandĩkwo harĩa kĩbaũ kĩnene cemaga ũgĩtenya nyũmba ya Ngai.
no ihiga rĩrĩa raranga riumĩte ũici-inĩ, riumĩte ũmaraya-inĩ, riumĩte mehia-inĩ, riumĩte njũragano-inĩ, rĩicũhĩtio thakame ya mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo aya macemaga nyũmba ya Ngai kũringana na ũrĩa kũherethwo igĩte kuma kĩambĩrĩria. Mũthingi nĩ wacemagwo kĩenjwo, koroga nĩ yacemagwo ĩkĩenjwo na ĩgĩthondekwo. No ithuĩ tũcemaga nyũmba iria ndĩku, tũticemaga iria itarĩ njake nginya mĩthingi, tondũ ĩkoragwo ĩrĩ o gĩko. Ũguo nĩ wakĩtwo na njĩra ya ũtiganu, na njĩra nene mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona gĩakwo gĩtekũnegenerwo nĩ mahiga, gĩakwo gĩtekũnegenerwo nĩ mabundi, macema na ihiga nginya rĩrĩa manyitĩte na moko, gwacoka kwaingĩrio inegene rĩa ng'ombe. Tondũ ng'ombe icio ndũkanjĩre nĩ ciohagwo kanua, nĩ cianagia. Mbũri ici ndũgecirie nĩ ciakiraga, nĩ cianagia. Ũguo kĩgongona nĩ kĩarĩ na inegene rĩa nyamũ. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩagĩire na inegene rĩa nyamũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo nyamũ icio nĩ cianegenaga. Kwarĩ na mĩananio ya nyamũ, kwarĩ na thauti cia nyamũ. Kĩgongona gĩakĩtwo thauti cia nyamũ cingĩrio kuo, kana gĩakĩtwo mathaithana ma andũ arĩa thingu marorio kuo. Na rĩkorwo nĩ andũ moigagĩrĩria thĩinĩ wa kĩgongona, no ti mũkayo wa ng'ombe. Ũmũthĩ ũyũ nĩguo igongona ihana. Mĩkayo ĩrĩa ĩkuo nĩ ta ya nyamũ ici. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha no tũririkane mũno. Nĩ kũrĩ andũ mena meciria ta ma ng'ombe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mena meciria makunderu ta ma nyamũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ng'ombe na ng'ondu ciarĩ na thauti ciacio kũu. No kĩgongona gĩkĩ gĩtiakagwo. Nyũmba ĩno ya Ngai ndĩakagwo ya kũingĩrio ng'ombe. No andũ a Jerusalem makĩrigwo na makĩaga gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Makĩrigwo na makĩaga kwĩmenya. Mĩtugo ĩrĩa tũraingĩria makanitha-inĩ nĩ ta ya mbũri. Bwana asifiwe sana. Mĩtugo ĩrĩa tũraingĩria igongona-inĩ nĩ ta ya ng'ombe. Tondũ nĩ thoko. Njĩ kana nĩ twanyita ariũ na ithe witũ kana mũkuga ũmũthĩ tũcinyũrĩtwo tũkarorana hamwe. Nĩ gĩthirĩ wa nding'ũri. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na kũu hekarũ-inĩ agĩkora andũ arĩa mendagia ng'ombe na ng'ondu na ndutura. Ũthikĩrĩrie step by step. Ona arĩa makũranagia andũ mbia maikaire thĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Andũ a Forex Bureau marĩ kũu. Andũ a dola marĩ kũu. Andũ a euro marĩ kũu. Andũ a Kenya shillings marĩ kũu. Andũ a Uganda shillings marĩ kũu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na maandĩko maroiga atĩa? Ona arĩa makũranagĩria andũ mbia maikaire thĩ kuo. Ũmũthĩ ũyũ nĩguo kanitha ihana. Mabũrũri ma nanja
kwina biashara irarutirwo makanitha-ini. Bũrũri-inĩ wa Kenya kwina biashara irarutirwo makanitha-ini. Matũũra-inĩ matiganĩte kwina mbeca irakũranĩrio makanitha-ini. Kanitha rĩu ituĩkĩte ta supermarket. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo kanitha itariĩ. Biashara iria irashika muno nĩ iria ciĩtanĩtio na kanitha. Tarora tongo ũrĩa wĩna makanitha marĩa mena sako. Kana ũcio ti wendia na ũgũri, gũkũrania mbeca. Na koguo ũngĩgweta no ũrathwo ona ũtakinyĩte mũrango-inĩ, no nĩ kaba kuuga nĩ biashara ciĩ makanitha-inĩ iria Jesu aikarire thĩ agĩthondeka mĩcarica. Nĩ ngũkũhe meaning ya kiugo mĩcarica. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga ona arĩa makũranagĩria andũ mbia maikaire thĩ kuo, maikaragĩra metha ta ĩno na gĩtĩ ta gĩkĩ. Mwathani arogocwo mũno. Maikarĩire metha ta ĩno. Ĩno nĩ Kenya shillings ĩ mwena ũyũ, ĩno nĩ Uganda shillings ĩ mwena ũyũ, ĩno nĩ euro, ĩno nĩ dollar, ĩno nĩ pound. Bwana asifiwe sana. Na andũ a Cairoko nao me haha thutha. Na andũ a Cairoko nĩ mĩkora nĩ atunyani, nĩ marĩtie ũhoro wao thĩinĩ wa Biblia tondũ wa faida ĩrĩa metagia. Faida ĩyo ndĩkenagia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magagĩthogorana. Mũndũ ũrĩa arenda gũthiĩ bũrũri wa Kenya agacenjerio, akaneo Kenya shillings, agatiga dola haha akaingĩra, agathiĩ Masai Mara kwagana. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrenda maũndũ ta macio, o ũrĩa tũgĩcenjagia mbeca. No rĩu thĩna nĩ harĩa ciacenjanagĩrio. Maandĩko makoiga atĩ agĩthondeka mũcarica. Bwana asifiwe sana. Tajirai atĩrĩrĩ, agĩthondeka mũcarica na mĩkanda. Mũcarica woimire kũ? Mũkanda woimire kũ? Mũcarica ũrenda kũrũgamĩrĩra kĩ? Mũkanda ũrenda kũrũgamĩrĩra kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũcarica ũrenda kũrũgamĩrĩra kĩ? Mũkanda ũrenda kũrũgamĩrĩra kĩ? Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie mũno. Akĩmarutũrũra kũu hekarũ othe, ugai ameni. Haha nĩ ngũkwĩra kũrutũrũrwo kwa hekarũ nĩ kũrutũrũrwo gĩko-inĩ kĩa ũmũndũ. Hekarũ ya Ngai ĩgathambio, ĩkarutũrũrwo kĩrĩa kĩho thĩinĩ waku kĩũru. Ndũkoe mũcarica ta kĩboko, oya mũcarica ta mũthĩgi wa kũrĩithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkoe mũhĩndo ta mũkwa wa kawaida. Ũyũ ogothanirie agĩthondeka mũcarica na mĩhĩndo nĩ ĩrĩa yohete andũ a Jerusalemu. Akĩmenya na aya mohetwo nĩ mĩhĩndo ya biacara, no nĩ marabatara gũtongorio na kũrĩithio na gũkinyio. Mũcarica ũkĩrũgamĩrĩra kĩboko, ũkĩrũgamĩrĩra mũthĩgi wa kũrĩithia. Bwana asifiwe sana. Mĩhĩndo ĩgĩtuĩkanga tondũ andũ acio matiahotire na ũrĩa Gĩkũyũ gĩkĩũru na mbia. Tonyona haha mbeca metha-inĩ rĩ, nĩ atarĩithie twarĩ ho. Ona ng'aũrania metha icio matiaririe,
tondu ni kuohorwo mohorirwo mihindo ni kuhurwo mahurirwo kiboko kia Ngai makirithio na magitongorio nigetha maigue ruo ni tondu wa mbeca ciao kuhurunjwo nigetha maigue ruo ni tondu wa mburi ciao kuhingurirwo na ng'ombe ciao kuhingurirwo na ndutura Jesu ndahutirie ni gwathana athanire akiuga hingurirai ici tondu ciatonyetio nyumba-ini ya utheru na ni nyoni ya kwinyihia. Bwana asifiwe sana. Akiuga hingurirai ici o acio mahingiire no werire hingurirai makihingurira. Bwana asifiwe sana. Kituthome nitukuigua agithondeka musarisa na mikanda akimaruturura kuu hekalu othe ona ng'ondu na ng'ombe ona cio mbeca cia aria mahunjithagia mbia agicita thi ugai ameni na akiguithia metha ciao uguo aking'aurania metha cia andu aya. Ngai witu ni mwihokeku. Tathikiriria uigue uhoro wa ndutura wone tofauti. Akira aria mendagia ndutura atiri umiai ici guku, umiai ici guku. Bwana asifiwe sana. Tondu ni amenyaga nyoni ino yatwaritwo gwa ithe yatwaritwo ya biashara no ni nyoni ya thayu, ni nyoni ya gikeno, ni nyoni ihuthikaga ni Roho Mutheru, ni ritoria utorania munene na njira ino na iri ingi. Ni turiciria uhoro wa nyoni iyo umione na njira ingi, ni ringithanagio na Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Akiuga umia ici guku, akiuga tigai gutua nyumba ya awa nyumba ya thogora, tigai gutua nyumba ya awa nyumba ya thogora. Hindi iyo arutwo ake anyina, Bwana asifiwe sana, na ariu anyina na ari anyina mandiko moigaga we ni kwambata batire Jerusalemu, no arutwo ake matiamutigaga mambatanirie nake. Bwana asifiwe sana. Makiambiriria kwirorera mbare iyo na ni gwenda uruthiririe, makirorera metha iking'auranio cia mbeca, makirorera ng'ombe ikihingurirwo, makirorera mburi ikihingurirwo, makiuga Bwana asifiwe sana. No ririkane ni muramenya mburi ciendagio ni waria na Maathai. Uyu arakiria nginya Maathai matiramutema na ruhia kihingurira mburi ciao, matiramutema Maathai matiramutheca na kahia kihingurira mburi ciao, matiraria mahiu mao makihingurirwo. Arutwo ake magicokia meciria na thutha, makimeditate wega kiugo kia Ngai kiria kiaritio ni mundu gwitwo Daudi thiini wa Zaburi 69. Ugithoma kuma kamuraini kanyanya uguo guikuruka ni ukuigua gakenda ga 10 ni ukuigua horo ucio. Makimeditate kiugo kiu, makiona o bare no tutingiingirira tondu uyu niwe ukite na musarisa wa kureithia kirindi giki nigetha gitue nyumba ya Ngai. Niwe ukite na magathi ma gutua mihindu ino iria yohete andu aya na andu makohwo meciria makonio kigongona kia Ngai ti kia Ngai, no mahurire biashara kuo, maura nginya biashara ya andu. Mwathani arogocwo.
makimeditate kiugo kiu na maandiko makoiga atiriri ati ni handike atiri nikio kiria ndi nakio take tuthome kamraini ga 17 nao arutwo ake makiririkana ati ni handike. Bwana asifiwe sana. Ati ni handike atiri nikio kiria ndi nakio kia nyumba yaku gikandia tondu haha niho bara yambiriria. Haha niho ruo rwambiriria rwa kanitha rwa Jesu kurwo nake. No menya kanitha uyu wake itwo miaka 46 niguo kirikano kia Ngai kiugaga. Nake nioka ni arutirura biashara ciothe muru wa Ngai na tharia miaka yothe ria yakitwo kuo ni ngoma na kimera mamitharie we miaka na thiko icio tigo guo mainaga miaka 46 ni tuguthoma ni 46. Bwana asifiwe sana. Arutwo ake makiririkana uria maandiko moigite uria kiugo kia Ngai kiaritie ati kio kiria ndi nakio kia nyumba ya Ngai nikio gikandia. Mwathani arogocwo. Riria tugucea kiugo giki nikiuma na hinya muingi muno tondu ni tugwiciragia kio kiria we winakio kia nyumba ya Ngai nikio gigakuria no nikio gigatuma wone muoyo wa tene na tene. Kio kiria ndi nakio thiini wa nyumba-ini ya Ngai nikio gikanina nikio gikandia. Ungikiuga tikio atia mundu na mwari wa ithe witu mundu roya milioni ciake 5 agekira akaunti-ini ya kanitha andu anyu mangikiona totari mutwe mwega andu anyu mangikiona totari ciria. Ungikiuga tikio atia mundu roya milioni yake agekira thiini wa kanitha milioni 2 milioni 3 mweri mugima mwaka mugima musara waku wothe ukoya ukaruta we fast fruit ungiragi uitire mahigaro 10 ungiragi itire muthanga hakiri ndungirekire. Maandiko makari uhoro wakio thini ria Aroma 10 kio kiu kiaririo kanitha wa Romans ni mundu gwitwo Paulo. Ati ari wa ithe witu undu uria nyenda muno no uria nyendaga muno ri no ati muhonoke amu mwina kio muno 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 wira-ini wa Ngai no kio kiu kianyu gikaga umenyo. Rekei kio gitu kiria twina kio kigie no umenyo gitukinyie haria twagirirwo ni gukinya. Mwina kio muno na nikionaga andu amena kio gia gwaka macukuru gia gwaka manyumba ma gukomborithia nigetha mahote kuiya wega na wathie kuga ni ukugarura chairman ucio koragwo. Ni migambo ya ruo thiini wa makanitha ni thauti cia maruo cie thiini wa makanitha. Arutwo makimeditate na makiririkana ati ni kwandikitwo makimwirorera makimuruthiriria makiririkana makimeditate makimeria magithagumia makiona ni kwandikitwo ni kwiritwo ati nikio kia nyumba ya Ngai gikandia. Na ni horuo na bara ciambiriirie hari Jesu Kristo na Ayahudi na andiki marua na Farisai maririkana miaka iria kanitha iyo yakitwo ruo rukambiriria tondu ni atheria tondu ni arĩithia tondu ni uhora tambotige kurora uhoro wa bara wambe rori uhoro wa musarisa uyu na muhindo ni mohorwo ni mihindo yohaga cioho-ini ciothe cia daimono ni marĩithio tondu ni marutwo ni merwo nyumba ya awa ni ya ihoero
Bwana asifiwe sana. Nyumba ya Awa ti nyumba ya thogora. Nyumba ya Ngai ti nyumba ya thogora. Na ndukanaigwe ruo muno na mori wa ithe witu. Ukiruta kiria wina kio kinene kana kinyinyi, kinyitirire wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukanaigwe ruo na ndukanaigwe thina, tondu kio giaku kiria wina kio riu kina umenyo, na kina utauku, kina ugi wa Ngai. Ndureka uguo tondu nduri muthomithie, ureka uguo tondu wi muthomithie na ni uiguite. Ukagiririria maundu maingi muno thiini wa nyumba-ini ya Ngai, ukagiririria nginya kwendia turamu tutu. Riu gwethagwo nginya rafo cia gutha metha, hokaga mundu akarehe kametha akoigania gaka niko ndarehe, gethe mbeca, gagagiuthirwo. Icio ni ciuthi. Nyumba ya Awa ti nyumba ya thogora. Mumetuite ngurunga ya tunyani. Oguo niguo makanitha mari umuthi. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni atuhotanire. Arutwo makiririkana kiugo giki gigwikiraga ngoro yakwa hinya muno. Onawe ni ubatie kugia na ihinda ria kuririkana. Warora maundu uria matari na uria mahana, ukaririkana na ari kamuhari kamwe ka Biblia, ukoiga ni kwandikitwo, ni twathomete ona. Arutwo makiririkana na makiaria ati ni handike atiri nikio kiria ndi nakio kia nyumba yaku gikandia, nikio gia kungaurania metha ici gikandia, nikio gia kugiriria andu matigana na mehia na mawaganu gikandia. Bwana asifiwe sana. Nikio kia wira waku gikandia, nikio gia kugiriria thamaki matige kuiya na matige kuragana gikandia, nikio gia kugirira andu aria mari hinya na aria mari uhoti, kiu nikio gikandia. Arutwo makiririkana, onao magitaukwo na makimenya bara ni yambiriria, makihinguka maitho, Roho wa Ngai akigia iguru riao akimaririkania maandiko. Riria kwiruo na riria gwi thina ri, ni mugambo uriku uririkanaga? Riria kwiruo na riria kuri kieha ri, ni mugambo uriku waragia? Tareke ahuthire kiugo andu mahuthagira. Ungeigua kiundu giekika kinene, andu aingi ni mari irumi muno tunua-ini twao. Tareke tuhuthire kiugo giki na ndukangue uru. Tigana nacio mahana ta magui. Na hindi iyo wina utungata thiini waku, tigana nacio, ni daimono. We ni mugambo uriku uririkanaga? Arutwo maririkanire kiugo kia Ngai tondu mareretwo na kiugo kia Ngai, makurite na kiugo kia Ngai, mathomithitio kiugo kia Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Indo ici ni irenderio kuu, irio icio ni irenderio kuu, maundu macio ni marenderio kuu. O kuu kanitha-ini icio no cia andu matunyirwo ploti ciao, no cia andu maheneirio magatunywo migunda yao, no cia andu maheneirio magatunywo ciana cianake na cia iritu. O kuu biacara-ini iyo.
mwambĩrĩria wa biacara ĩyo nĩ mũrume, nginya mũgũri kũu nĩ mũrume. Githĩ ndiamũthomeire maandĩko? Mũnabii wothe wa maheni na andũ arĩa mamumaga thutha nĩ arume. Bwana asifiwe sana. Ona korwo yambĩrĩirio nĩ ati bishop, the founder wa kanitha ũcio nĩ mũrume. Nyũmba yawa ti nyũmba ya thogora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyũmba yawa ti nyũmba ya thogora. Mwatigie gũthiĩ gũthimĩrwo nguo kanitha, ũkerwo rute nguo thimwo wega. Bwana asifiwe sana. Nyũmba cia Ngai hanĩte ngurunga cia tunyani. Nyũmba ya awa ti nyũmba ya thogora. Nyũmba ya Ngai ti nyũmba ya thogora. Ariũ na ithe witũ. Hallelujah. Nĩ wega ũigue na ũmenye na ũnyite. Wewe ndagia mĩtu na njahi na sukari from Kenya, from Nigeria, kitenge from Ogao, icio mũrĩ arume. Ona inyuĩ mũteng'eragĩra kuo mũrĩ arume. Inyuĩ Agalatia aya aritu kaĩ mũrogetwo no? No mũrogete. Mwambĩrĩirie na kĩgoco, mwambĩrĩirie na worship, mũgĩcoka na praise, na kiugo kĩa Ngai gĩgĩtherema, mũkĩingĩria biacara. Ũguo mũrigĩtie na mwĩrĩ. Na nĩ hĩndĩ kanitha ũrabatarania, nĩ hĩndĩ kanitha ũragĩrwo. Igũrũ nĩ rĩũĩ nĩ kũrĩ nyũmba ya Ngai, na nĩ kũrĩ nyũmba cia gũkomborithia na nyũmba cia biacara. Igũrũ nĩ rĩũĩ. Tarora mũndũ ta Good Samaritan, maandĩko moigaga atĩ atwarirwo nyũmba ya ageni, tondũ igũrũ nĩ rĩũĩ nĩ kũrĩ nyũmba cia ageni. Tarora mũndũ ta Mariamu, akĩgĩa Jesu Kristo, akorire nyũmba cia ageni ci njihũru. Igũrũ nĩ rĩũĩ nyũmba cia ageni nĩ ituĩke cia ageni. Ariũ na ithe witũ. Na Good Samaritan agĩthiĩ akĩrĩha ciringi akiuga, menyagĩrĩra mũndũ ũyũ o nginya rĩrĩa ngacoka. Nĩ kũĩkaine gwĩ kanitha na nĩ kũĩkaine kwĩ nyũmba cia ageni, na nĩ kũĩkaine kwĩ nyũmba cia kwendia mĩtu na njahi na maũndũ marĩa mangĩ. Ĩno tiganai nayo. Ariũ na ithe witũ, ĩno tiganai nayo. Nĩ kũrumithia rũciaro rwanyu, nĩ kũnyararithia wĩra wa moko manyu. Mwene kũng'aũrania metha, hau arũngiĩ na mũcarica na mũhĩndwa kuohore. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩ-imagine ũkĩrumia ngari yaku atĩ wathiĩ kuoya mũtu wa kanitha. Tenga nĩgetha mbeca cigane anga cia gwĩkĩra pastor atĩa na development ya kanitha. Mwene wĩra ũyũ kaĩ oimire kĩgongona-inĩ akĩremwo nĩ kwĩrutĩra wĩra. Ka Ngai ũyũ aremirwo nĩ gũtũmanĩra andũ ake. Ka igogo ciathirire iria ciatũmagĩrwo Elijah. Bwana asifiwe sana. Niĩ mũtingĩmakio na mũngĩaga kũhotha na mũngĩaga kũruta, ndimakaga. To ti inyuĩ mũhete wĩra. Ũrĩa wohete wĩra nĩwe njũragia. Baba, ira rĩ, ndĩrahũthĩrire tigiti wakwa, niwe nyandĩkagĩra marũa. Kawĩtĩkio witũ wĩkũ, ariũ na ithe witũ? Nĩ ndĩrekire ũndũ mũna mũna, kana nĩ ndĩrenda gwĩka ũndũ mũna mũna, na ndingĩthiĩ ũtarekereirie indo cia wĩra. Ngai nĩ Ngai, na Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Bwana asifiwe sana. Ka Ngai ũcio twatwarire kũ, ariũ na ithe witũ? Ngai ũyũ hoyagwo na ageka maũndũ manene.
umuthi uyu Jesu ni kuhonia honagia kirinde kingi arume ngiri akamahonia akamahe migate umuthi uyu kirinde kingi ni kuhonia kirahonia mutungatiri ndangihera mundu kindu umuthi uyu urahonio ni kirinde. Bwana asifiwe sana. No Jesu uyu tumaga thutha, Jesu uyu twaragia uhoro wake niwe wahonagia arume ngiri 5 na ciũngũyũ nyinyi na mĩgate mĩnyinyi. No ũmũthĩ ũyũ nĩ mũhũnia na mũndore wega na njĩkĩre kĩratũ gĩa substitute gĩikarĩte ũguo. Bwana asifiwe sana. No ũkaroragwo list-inĩ kana nĩ ũrutire gĩcunjĩ gĩa 10 kana nĩ ũrutire first fruit. Wakorwo ũtarutĩte ũkarandũrwo ta mũthũkũmaga na mũhunjia. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Na nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ mũigue mũnyite na mũthikĩrĩrie. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũmũthĩ ũyũ ti ahunjia aingĩ mangĩhũnĩrio na andũ 5. Tondu nio marenda kuhunio. Ngai witũ aturirikane muno. Ni uhoro ũrĩkũ ũyũ twagarũranirie? Mweneguo ni aroka kũng'aũrania metha. Mweneguo kũrĩ ũndũ ũrĩa aroka gwĩka ari na ithe witũ. Mweneguo ndarĩ biacara-inĩ, we nĩwe wĩ biacara-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũhotanĩre. Na Ngai witũ atũrũĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na warutwo ake makĩririkana atĩ nĩ handĩke atĩrĩ nĩkĩo kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩa nyũmba yaku gĩkandĩa. Wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩguo kanduta thĩ ĩno. Tondũ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtiũkenera. Athamaki othe matiũkenera. Afarisai na andĩki marũa na Ahumenayo matiũkenera. Atungatĩri matiũkenera. Na ndũkanarute wĩra wa Ngai ũkĩenda kwendwo nĩ andũ. Ruta wĩra wa Ngai wendwo nĩ igũrũ. Tondũ Jesu oigire njũkĩte nĩgetha ngocithie awa ũrĩa wandũmire. No ngĩruta wĩra wa Ngai ũgocithie Ngai, ngoro yaku nĩ ĩkoragwo ĩ theru. Na ngoro yaku nĩ ĩkoragwo na gĩkeno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18. Nao Ayahudi magĩgĩcokia makĩmwĩra atĩrĩ, rĩu rĩ tondũ reka maũndũ maya rĩ kĩmenyithia nĩ kĩrĩkũ ũgũtuonia? Bwana asifiwe sana. Kĩmenyithia nĩ kĩrĩkũ ũgũtuonia? Ũreka maũndũ maya na hinya wao. Nũ ũkũheire marũa magũka gũthũkia ndũnyũ? Nũ ũkũheire marũa magũka kuga nyũmba ĩno nĩ ya thoguo? Tũngĩmenya atĩa biũ nĩ ya thoguo? Kora thaka na Ngai. Nĩguo mamwĩraga. Bwana asifiwe sana. No macio nĩ magĩcokeretwo nĩ Mariko na Mathayo. Atĩ mũndũ ũyũ ekũruma Ngai, areita mũrũ wa Ngai. Pilato he hĩndĩ oririe Jesu, we nĩwe mũrũ wa Ngai? Jesu akĩmũrora. Akĩmwĩra we nĩwe woiga. We nĩ woiga. Noguo woiga nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ndĩ Ngai na nĩ ũkanyona. Bwana asifiwe sana. Magĩcokia makĩmũria, rĩu rĩ ũreka maũndũ maya
maundu maya ri kimenyithia ni kiri kugutuoni tubina hinya ucio roiga teke tuthome kamuraini ka 19 nake Jesu agicokia uhoro akimera tharia ihekalu ino na mithenya 3 ningamicokia iguru na haha unyite muno tondu haha andu ni mogoraga nikinyenda tugathoma kiugo gwa kiugo take gucokerera kahora unyite nawe umenye uria tuire ugite nake Jesu agicokia uhoro akimera thariai hekalu ino na mithenya 3 ningamicokia iguru uyu ni urathi na waritio ni Isaia mwathani arogocwo na Isaia waritie na njira horeru wega muno hekalu ino irarugamirira mwiri waku tondu mwiri ucio waku ni hekalu ya Ngai tharia mwaka uria wakitwo thiini waguo ni daimono na ni ukatura iguru itikira kumbura mawihia na mawaganu maku na ni ukona Ngai itikira kwaria uhoro wa utheru wa Ngai na ni ugaturania na Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Itikira kumbura na kuga Yesu ni mwathani ini uyu ni mwana wira uyu turaruta ni kuri andu me haha ta itugi cia kunyitirira nigetha wira uyu urugame ni mwana wira uyu turaruta ni kuri andu me haha na mishare ya kuratha nigetha ogwe ndukae kumira haha twina arutwo mithemba yothe Judasi yeho Tome yeho na roho wa Toma ni ukoragwo kuwite andu aingi muno no ni ndamutaririe na ngimwira gitumi ndangetikirie Petro mwathani rogocwo na ndangetikirie Jacob ni Toma ndimusapotaga igana kwa igana tondu ni atumire Jesu eyonithanie hariwe akimwira Toma uka leke wionere Jesu na maitho maku leke weiguire mwathani na matu maku leke wehutirie Jesu ta Toma tigaga ikuga ati ucio ndetikagia hana Toma ari urutanini wa ihinda riria turi ari urutanini wa mahinda ta maya. Bwana asifiwe sana. Tondu muthi ungigitikia Petro ri uria wiho ri na ni muici wa migunda ri githe ti wionere mwathani ungigitikia Jakubu uria wiho ri kana witikie Sekaria uria wiho ri na ni muhoi wa mihianano ri githe ti wionere mwathani ta Toma wisaririe mwathani. Toma esaririe wake Toma esaririe wake ni njirigite kumuthomithia horo cio wa muraithe witu Toma. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tathikiriria uigue kung'ong'ora kwa Ayahudi. Nao Ayahudi magikiuga atiri nyumba ino ri ininite miaka 46 igiakwo. Bwana asifiwe sana. Nawe githi ukambicokia iguru mithenya 3 irike. Ngai witu ni mwihokeku. Aturari uhoro wake kanitha uyu tuwakite miaka 46. This is a very, very serious investment.
noroka guthaka na wira wa mwaka ono tari muciare mwanake ri hekalu no yambiririe miaka 13 mbere twamiakite miaka mingi Bwana asifiwe sana na woka kwambia kuga umitharie umiake na miaka 3 na thiko 3 andu makiendaga kuga ugurukini uriku Bwana asifiwe sana Ngai itu ni mwihokeku andu makiendaga kuga guthuka mutoni kuriku thiko ici inu ramenya miaka 46 ina thiko cigana miaka 46 imwe kokoragwo na thiko cigana 360k ucokeri ugi ati we ni thiko 3 ai mundu cia kibati gutwara igoti-ini immediately ewa kire disaster muthani rogocu Kenya guku twana no horo kwindi kampeni ciekagwo na ndege ukona andu mararekerio mbeca kuma na iguru ati ni no hote kuhunia Kenya yothe uthamaki ucio thiragira hau uthamaki wa mwitio thiragira hau Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwega nao Ayahudi magikiuga atiri nyumba ino ri eninite miaka 46 igiakwo na githi ukamicokia iguru mithenya 3 iriki matianyitaga ni mugutharia mwaka uyu thiini wakwa ona ni mukunyamba mutharabaini ni mukunyarira inyui afarisai hinga ici ni mukunjuraga ni mukungera ngero ona ni mugutharia mwaka uria wi thiini wakwa to mutirenda kuigua ma ni mukumomora kiria gi thiini wakwa to ni urathi njukite kuhingia na ni hekalu iriayo haleluya no thutha wa thikũ 3 mukona ndugamite mbere yanyu thutha wa thikũ 3 muoyo uyu wakwa ni ugwakika ringi mwiri uyu wakwa ni ukuriuka ringi thutha wa thikũ 3 kuria mwathinikanĩrie nduma-inĩ mbĩrĩra-inĩ no ngoima kuo kiara gĩkĩ mwanyitire mũkĩnjikia nĩ tondũ wa kwaria ũhoro wa ma na kũng'aũrania biacara cianyu na mawaganu manyu gũkũ mwanyitanire mũkĩnjikia mũgĩtharia mwako ũrĩa wakĩtwo Bwana asifiwe sana thĩinĩ wakwa nigetha kiugo kĩa Ngai gĩtikahunje rũciũ thikũ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ no ngũriũka nyume kũrĩ arĩa akuũ ona nĩ mũkwandĩka thigari cirigĩrĩrie mbĩrĩra na iheo mbeca nyingĩ mũno thigari cirĩ ũhoro muona ariũka-rĩ mukoiga ni arutwo ake maraukire maramũiya marahenania ni ariũka ũguo afarisai na andĩki marũa na athĩnjĩri Ngai nĩo mambĩrĩirie maheni ma kĩgongona thiĩ uge nĩ wahonio thiĩ uge nĩ wariũkio we mama Elijah thiĩ uge mama Elijah nĩ ariũkio mama Rosa thiĩ uge nĩ wariũkio Rosalinde Kamene we
nyina agethire waithira ziuge. Bwana asifiwe sana. Ngai uria turari uhoro wake ni Ngai wi muoyo. No ririkane aruto haha ni mehereire mbara tondu ni maririkanire maandiko mandikitwo ni Daudi. Na ndakwirite hindi ingi ni tukwenda tutuirie Daudi riu tondu aheagwo kategori ya muthamaki, no Daudi ari munabii wa Ngai. Akwite ni ndimuheaga crown igiri. Ari munabii, ari muthaithi Ngai, ari mundu wa worship, na ari muthamaki. Kwiri ndataraga uria Daudi atarie ngimuhe crown ta mugwanja. Bwana asifiwe sana. Ngimuhe crown ta mugwanja, muthaithi Ngai, guthaitha Ngai, mugoci Ngai, muthamaki, munabii. Tondu maundu maingi maria macokeretwo ibuku ria Thaburi ni anabii, na kirikano giki kieru ni kumakonge maka. Bwana asifiwe sana. Ungimutaro nawe tondu riu mundu mugina ni uhigite, ni ukumenya hari ungimuiga na wone ari na crowns ingi muno, na ari muthaithi Ngai o ati ni atigagirira muraika ni acomora ruhiu. Githi tutithomete maandiko macio hindi Arauna na Mujebuzi akenyihiria Ngai, agathaitha Ngai, akaria ciugo ndito. Muraika ningi agathwo akerwo acokie ruhiu njora. Ucio ni mundu wari na hinya muingi muno, na ni akuite kigongona kia Ngai. Are in a full presence of God. Ndiri hande yari na gatithio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno, na Ngai witu ni muiguatha. Uguo ruto makiririkana he rwimbo rũinĩtwo rwa Thaburi, he ciugo ciarĩtio thĩinĩ wa Thaburi, he kiugo kĩritũ kĩarĩtio thĩinĩ wa Thaburi. To kiu ni kiugo kĩritũ. Bwana asifiwe sana. Ati ni handike atiri nikio kiria ndina kio kia nyumba yaku gikandea. No ririkane ona Daudi ari na kio muno thini wa nyumba-ini ya Ngai. Ari na kio muno, na ngwire Daudi ahotanaga niki? Daudi ahotanaga ni tondu wa uruti wa magongona. Ni ahotanagirwo muno ni Ngai ni tondu wa uruti wa magongona. Ni amenyaga kiria Ngai abatarite, ni amenyaga undu uria Ngai arenda, tondu atwaranaga na Ngai gutwarana nake. Ndungiatoririe Daudi na kuruta magongona, na nikio kuona na Mũriũ Suleimani arambiriria na igongona, tondu ni akorete kwao makirutwo magongona, arambiriria na kuhe Ngai. Igongona rikirutwo ni Suleimani nginya iguru rikiambururuka, rigitumana thiurie mundu ucio nikie kwenda kuheo. Guoko-ini kwa Ngai kwanyitite ugi, kwanyitite umenyo, kwanyitite utauku. Etia ugi ona noguo wi haha akinengerwo ugi, na wikuhe ugi waheirwo tonga wa mithemba yo. Mwathani arotuiguirira tha. Ene ringi tutimenyaga kiria turahoya kana kiria turenda. Ni wega ukiruta igongona riothe ukamenyaga kiria urenda.
Tero ndoingi aria mehokekete na magogona ma fast fruit ni ubatie kumenya kiria urenda. Ngai witu ni mwihokeku. Mwathani ni twaruta magogona maitu ma maciaro ma mbere na twaruta na ngoro theru na meciria matheru. Aria mataruta gatiganai nao. We ruthiriria haku no rugame haku. Na ndukarute fast fruit ya maheni ruta uria yagereire. Ndogoke kuruta ciringi 50 hau andike ni fast fruit na uheagwo mucara wa ngiri. Asa Bwana asifiwe sana. Igongona riothe uraruta mbere ya Ngai ni ubatie kumenya na gutaukwo niki urenda. Na kwa Ngai gutiri igongona ria tuhu na gutiri wira wa tuhu. Ngai witu ti muria nguru. Turute igongona ria kuinene no coke uturi hau. Bwana asifiwe sana. Ni ubatie ni kumenya na gutaukwo niki ndirenda. Maandiko maroiga ati ithiro na ruto ni ku meditate ma meditate makiririkana. Bwana asifiwe sana. Ati ni kwandikitwo. Ngai urarathima wira wa moko maku ni Ngai uriku? Ngai urarutira maciaro maku ma mbere ni Ngai uriku? Ni Ngai urathimanaga? Ni ndingikugira uria urenda. Ni no confirmation. Na ngagucainira ucio ni aruta ciake. Ngai murathime. Warori igongona riu na iguru kuri Ngai wari thunguthia uria maandiko moigaga. Uria maandiko moigaga. No nyite muno magogona ma maciaro ma mbere matirutagirwo ithanduku. Israeli mama kuaga na ciondo, muthinjiri Ngai akanyita kiondo kiu agathunguthia. Mwathani arogocwo. Aria mekuraihu na aria megukuhi uria tugwika noguo kuu kwanyu guguikara noguo gukorwo gutari rigathunguthio. Bwana asifiwe sana. Na igongona ria maciaro ma mbere rigithunguthio ni moko matheru, lirutitwo ni ngoro theru, uge uria urenda, Ngai ni okaga. Nie ni nyonete Ngai akirathima andu kigongona-ini giki, ni nyonete Ngai akiambararia andu. Bwana asifiwe sana. Ni nyonete andu aya makiririkana wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha. Ngai ni atuhotanire ari na ithe witu. Na ndugetikire kurigia. Ndugetikire kurigia. Ndugetikire gutigwo na thutha. Ngai witu amurathime. Maandiko maroiga nao Ayahudi magikiuga atiri, nyumba ino ri ininite miaka 46 igiakwo, nawe githi ukamicokia iguru mithenya 3 irike. Kamuraini ga 21, nowe ni hekalu ya mwiri wake agwetaga. Matiataukirwo. We ni hekalu ya mwiri wake aragia uhoro wayo. Ndugaikare urigitwo ta Ayahudi aya. Ni ihinda ririku turi. Ndugaikare urigitwo ta Ayahudi aya ariu na ari ithe witu. Ndugaikare wi muritu. Nayo nyumba ya Ngai ni therio. Hekalu ino ya Ngai ni therio. Ni tiga gukorwo na roho wa ng'ombe, tiga gukorwo na roho wa ng'ombe thiini waku to wi mundu. Tiga gukorwo na roho wa ng'ondu thiini waku tondu wi mundu. Tiga gukorwo na roho wa uici thiini waku tondu wi mundu, na ni hekalu ya Ngai. Uguo niguo Jesu aragia uhoro wa hekalu ya mwili wake. Bwana asifiwe sana. Tiga gukorwo na roho wa unyamu thiini waku.
tiga tondu wakorwo na wendia na ũgũri thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai tiga ũguo ona ũngĩmenya mũndũ athiĩ agũra mũtu kanitha kana agũra cukari kanitha kũu rendio oke akũhothere mwĩre ĩhĩ ũyũ ndikuoya ni njũĩ kũrĩa cukari wendagio korwo ũrĩa mũrahitha indo ici atĩ imũtongorie nginya mahĩndĩ ma ngũrwe na maguta ma ngũrwe nĩguo mũrehithĩra kiugo gĩkĩ ngoro-inĩ noguo kĩngĩmũhe thayũ noguo kĩngĩmũhonokia nyũngũ ndĩngĩmũkũra nĩ kũrĩ maũndũ tũroya tũkamehoka tarĩ mo Ngai no ti mo Ngai nĩ kũrĩ maũndũ tũroya tũkamehoka tarĩ mo kiugo kĩa Ngai no ti mo kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai nĩ kĩrĩ thayũ nĩ kĩrĩ gĩkeno nĩ kĩrĩ kuohora na nĩ kĩrĩ ũtonga wakĩo no message imwe nĩ ndĩrĩciĩkagĩra haha niĩ no ngo ndirĩkagĩra ũrĩa wandĩka Bwana asifiwe sana tigai kwĩhoka indo icio Ngai ndarĩ thĩinĩ wacio maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22 na tondũ ũcio arĩkia kũriũkio akoima kwĩ arĩa akuũ arutwo ake magĩkĩririkana atĩ nĩoigire ũguo magĩgĩtĩkia ũhoro ũrĩa mwandĩke ona kiugo kĩu Jesũ oigire aya marathiĩ na mbere na kuongerera wĩtĩkio marathiĩ na mbere na kũgĩa hinya onawe thiĩ na mbere na kuongerera wĩtĩkio na kũgĩa hinya kwanja waingĩigua nĩ wainũkirie nyũngũ ingĩũka Amerika ihenya kũruta nyũngũ kũrĩa waigire Bwana asifiwe sana mwĩhokei Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tondũ ũcio arĩkia kũriũkio akoima kwĩ arĩa akuũ arutwo ake magĩkĩririkana atĩ nĩoigire ũguo magĩgĩtĩkia ũhoro ũrĩa mwandĩke o thĩinĩ ningĩ wa Thaburi thĩinĩ wa Johana thĩinĩ wa Korinitho hau hena maandĩko maingĩ ona matarĩ reference-inĩ Bwana asifiwe sana magĩgĩtĩkia ũhoro ũrĩa mwandĩke ona kiugo kĩu Jesũ oigire mwathani arogocwo reke tũthome kamũra-inĩ ga 23 na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo arĩ kũu Jerusalem bathaka-inĩ hingo ya gĩathĩ andũ aingĩ makĩĩa kwĩhoka rĩtwa rĩake mona ciama ciake iria ekaga no Jesũ we ndaigana kwĩhoka ũhoro wao aha nĩ tũgũthoma hĩndĩ ĩngĩ Ngai ndehokire ũhoro wa andũ ehokire ũhoro ũrĩa atũmĩtwo nĩ Ngai oke aheane ndaigana kwĩhoka ũhoro wao nĩ gũkorwo nĩoĩ andũ othe na nĩoĩ andũ ũrĩa mahana Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ mũiguana Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndetĩkĩtie ndangĩamũkĩra ihoya rĩa ũru ona arĩ thũ yaku ona oigĩte thĩinĩ wa maandĩko ndũkanakenerere rĩrĩa thũ yaku ĩraherithio ndũkanakene ndũkanoigereke mone ũguo aca ndũkanakene na niĩ hũthagĩra maandĩko okorwo nĩ maregete onakorwo wĩ thũ ndona no wambĩrĩrie ihinda rĩa kũherithio batie kũhera na kwĩra Ngai ririkana Bwana asifiwe sana mutumia aroka orage mũiru wake Ngai nĩatũiguĩrĩre tha haleluya Ngai arotũteithie nĩtũkũingĩrĩra cia mĩciĩ hanini no ti ũmũthĩ Jesũ ndaigana kũigua ũhoro wao tondũ nĩoĩ andũ othe na nĩoĩ mĩtugo ya andũ mwathani arogocwo na tondũ ndabataragio nĩ kumbũrĩrwo ũhoro wa mũndũ
amue mwene nĩ oĩ ngoro ciao. We ndabataragio, Jesu ndabataragio kumbũrĩrwo ũhoro wa mũndũ erwo ũyũ nĩ mũici wa ndora, ũyũ nĩ mũici wa ciringi, ũyũ nĩ buroka wa ng'ombe. Nĩoĩ, alikuwa anajua. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anajua. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge ameni, ameni, ameni. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bila tu kayo
gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Theophilus Church Jathaini mena mahoya makwĩhinga kũrĩa na kũnyua kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ ũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Mateithagio arĩa mahoyaga, haleluya. Mena Bishop Rachel wa Kuria. Wĩ mwega Ngai ithe, we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki twaiga wĩ mwega. Jesu we ũrũgamĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe wĩ mwega. Roho Mũtheru wehokeirwo gũikara na ithuĩ gũkũ thĩ twaiga wĩ mwega. Nĩ twakwambararia. Nĩ kwambĩrĩria Monday ya tarĩki 6 mweri wa gatatũ nginyagia Sunday ya tarĩki 12 mwaka-inĩ ũyũ wa 2023. Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũnene, nĩ twagũthathagia twagwĩtigĩra mũno. Wĩ Ngai ũtarĩ itherũ, bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ tũkuonete. Nĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jathaini Ngomongo Marũrũi. Ndũkae kwĩrira gĩtũmi kĩa mũrũguo akue mũtharaba-inĩ, ndũkae kwĩrira Ngai. Nĩ mahoya ma thikũ 7 ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha twĩthaithanĩrĩre kũrĩ Ngai mwene hinya wothe. Ũguo wahonokirie Nuhu marĩ 8, ũguo wamahonokirie noguo kũhonokia, noguo kũhonokeria thuri aya, noguo kũhonokeria atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona noguo kũhonokeria kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ndagĩtua thabina ĩrĩa yahonokeirie andũ 8, ĩno nĩyo kũhonokeria andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai